Gatho shama nyamwiroreri ni kunyitanira na ithe umuthi kuri wa gatano kana Friday ya muthia ya mwaka wa 2025 o haria hothe uranyitanira na ithe to kunyita ogeni mohoro-ini mainoro miaraho mari andikitwo mohoro marathie na mbere kwaririria kuma mene tiganite ya bururi ge kunyita ogeni ni njita Kicks muthoni Naro tukianjiriria mohoro maitu rere ruhonge rwa kimabũrũri rwa kiginanirwo IMF rukoretwo rukikirira rukiuga fegi nene CBK yahota gukorwo igitumura muthingi munene wa dola niguo kuhanda shiringi mubunge wa Gatundu ya muhuro Jiji Kagombe riu ni agithitie kiene uhoro uyu akiuga shiringi niyo itiretie Kagombe augite kugacira kwa dola ni gutumite mathogora ma ngombo cia kimabũrũri kwaga kugumira bũrũri mathogora ma maguta kuiganira o hamwe na thogora wa thitima kwaga kwambatira agikorwo kugacira kwa shiringi ikingethanira na dola kwa guteithia murimi witu ahote kugura mbolera na raithi kwa guteithia mundu muikari wa Kenya ahote kugura maguta na mbeca njega kwa guteithia biashara ihote ku project uria ciagirwo ko igifanga no uria ciagirwo ko ikigura no uria ciagirwo ko igikawendia agikorwo kugacira kwa dola nikuo gugutuma biashara citu igacire mede kuga ni fixed kana ni artificial kana oli acio maratwira ri dola yawe ko artificial kana ne ti marata de makoma printete ike maratwira uhoro wa fixed dollar ningi ni ai control hota in fact agikorwo he mundu rahota guthie aka fix dollar ona korone ko fix ra fixo ai ko he mundu rahota ku fix dollar igaikara haria yagirire negateithia muikari wa bururi mundu ucio agirwo kuhurirwo ruhi kana kuhurwo ayiro kuhurirwo ruhi tone aruta wira mwega ni aragacirithia dola ati biashara wathie fegi umuthi ugithie mwaririe na mundu ati rucio karehe indo cia shiringi dola 100,000 nduramakati guguthie utuko ukore dola ni iracenjirie na ndukuhota kwendia indo icio uri murabangite ati ugiro ni mundu akuhe validity period ya tender you will be able to give 120 days validity period utaina na hahugoro andu biashara maraikaraga uguo tathia nduramenya kana wige mbeca fegi kana wige nyumba tondu nduramenya ni ri guguteithia nduramenya kana ukuiga ci dola kana wige cikenya shiringi macio ni maica marahanaga atia ma mu Kenya no tondu baria nyakeru matigida kuigua kwi mundu muiru ureka uria kwagiriire kana ureka wega na andu itu and you know by the way ukijira horo igina cia IMF na World Bank ukamenyaga igina icio itikoragwo ci hau cia gututeithia cikoragwo ci hau gutuhinyiriria na koguo thirikari ire rahota kuhurana na igina ta icio igacire inywa bai muikare haria twambe thoreka maundu ma guku iyo ni thirikari ire yagirwo gukorwo iguku giteithia na rutukara kuria kaunti-ini ya Naikuru gicunjĩ kia MCA bunge-ini ya Naikuru ni mareganite na ikinyariria rirumurite ndereti hiũ mũingĩ-ini o hamwe na atongoria-ini a Naikuru ria thirikari ya kaunti ya Naikuru kugia na agreement ya wiguano na ruhonge rwa NYS ya waki wa barabara cia kaunti cia mũigana wa shiringi bilioni 2.1 MCA wa wadi ya Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja akiuga ikinya rĩrĩ tiga kwaga kũrũmĩrĩra makinya na mĩtaratara ũkinyanĩria-inĩ rĩrorete kaunti iyo toma uhoti-ini wa thirikari cia kaunti ona gutuika ikinya riri ni rurugamitio ni igoti nginyagia ciro rio handitwo uthikiririo no tuithanio kuma mweri ukite Karanja mari hamwe na MCA wa tene wa wodi ya Lakeview wa Nyuike wa Nago moritie ma MCA bunge-ini yo marege wa ikinya riri makiuga ni rathamia utonga uria wagirirwo kwirahirwo ni muingi wa kaunti ino kuhitukira kandarathi cia waki wa barabara icio Paul Mushiri na Kefa Omuyama marina andu angi nio mahandite cira igoti-ini inene makiregana na agreement ino ungirora bia iria turaria uhoro wa barabara ici ciothe turaiga thuku turaiga atiriri ndungirehe G2G ati government to government na bia iria ciagirwo guka devolution yari rehe bia kuri andu so G2G is a scandal niguo turaiga G2G is a scandal tondu kiria wagirire ithue we MOU ya sainirwo ithue turaiga MOU tondu yokire bunge ni irigo abinisia in actual sense ona mundu kio igoti ni kurathio nigetha ituike nullified ici ni bia cia bururi na aria marari horo wa bia icio ri ni aria marutaga igoti koguo turaiga atiriri
mutaratara wa bia cioka procurement ni gukoragwo bia thiini wa procurement ni kuri tenda iria cirutagwo ni atumia, ni kuri tenda iria irutagwo ni youth, na ni kuri tenda iria irutagwo ni andu aria disabled. Riu tondu twatwara bia NYS ri mundu uyu disabled ri ekuruta bia ku youth ino ri na niguo irehire thina ri ekuruta bia ku andu aya ange women ri mekuruta bia ku na ri twamagaire. Koguo tukaiga atiriri governor ni atige guthinia county ya Naikuru tondu bia ciaga circulation yaga ri ni guthina tuguthina na tutingitikira guthina na bunge iho ni turagaya bia. Turamaka muno tuona uria arathii, turamaka ni tondu wa riri county imwe ri ihingurito account cia bengi 311 account 311 ri bia ici Susan urarogota citangiiganira account imwe ri kari cigana ni cigana. Hindi ria president athurirwo akorire kwina pay bill nyingi muno iria ciarogotaga bia cia thirikari, agicibunja ciothe agitiona pay bill imwe. We handu ho bunjeri ni kuongerera rongerera ni ene account ici ni amarutaga bia ici ciumaga naku tondu na iria cirogotagwo guku ri kuma tene ri ciathiaga account imwe kana igiri ici ciaku ri. Mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi augite ni agatemania ndereti bunge-ini ya bururi wona cikaro cia cokereria igie kurumbuia oho aria marekererio mena ugi wa maundu matiganite niguo makaheo wira hatari na guthutukanio. Akiaria hindi ya gutuga oho na uteithio wa indo cia thiguku njera-ini itiganite mwena wa tauni ya Kitale, Amisi augite itanya riake ria gutemania ndereti ino ni kunyihia namba ya andu aria matari na wira na njira ya kuhotithia oho kwambiriria miturire yao weru. Ni tunataka tufanye serikali mtu akitoka kwa prison na ako na masomo ama amepitia technical training, whether it is carpentry, masonry, brick making, whatever it is, it must be the responsibility of the government kutoa yeye prison akimpeleka kwa kazi. Because we are not training them ndio waende nje kutamak. If you are training our youth in prison, we must get them out wakienda kufanya kazi. So ile bill mimi nashughulika ni watu wakitoka kwa prison wako na training, wa serikali inawapeleka kwa kazi direct. Adoethi county ni ya Nyandarua ni mathingatetwo kwarahura na kuhuranira mieke ya utongoria ithenya-ini ria gweterera guthukirwo mieke ino. Ni ritana riikitio ni gikundi kia Adoethi rungu rwa Nyandarua Youth Assembly hindi ya mihango ya kuruguria gikundi giki mwena wa Olkarau. Gikundi kiria kirehete Adoethi kuma ituri ciothe cia county ya Nyandarua. Toria Peter Mwangi aratariria. Gikundi kia thomi na Adoethi kuma kaunti ya Nyandarua ni kiruguritie ngwataniro yao iria igukorwo muhari-ini wa mbere gutetera mieke na ihoto cia Adoethi mwena uyu. Gukiri uguo atongoria gikundi giki kia Nyandarua Youth Assembly mugite megukorwo makihuranira mieke ya Adoethi thirikari-ini, kuruta thirikari mahitia na kuheana mendikithia mao utongoria-ini. Tugikaga kuhitithio nigatha tuhote kuruta mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua wira, tukahota kuma represent maundu maria marahandika thirikari-ini itu, tugacoka tukorio ciuria thirikari-ini itu maundu maria maratarathi wega, maria marathi wega tukamera ni marathi wega, maria marathi uru tukamera ni marathi uru. Tuthio twiyumirithwo the turingi tuthie twi register ta voter, mundu othe tari registered ta voter athie eyandikithie ta muhuri wa kura niguo twakinya haria hindi itu ya kuiguika thauti itu tukaiguika haria kura-ini. Ni anake aitu na iritu itu Nyandarua mokite hamwe aria ni atongoria akuria mashinani magathondeka kikundi gya guteithania na thirikari thiini wa mwathanire witu, na ni twamanyitirira na ni tukwenderea kumanyitirira nigetha tumonie utongoria umaga kwi mbeũ njithi mena uhoti wa utongoria na ihinda riao ni riri uguo. Makiaria hindi ya kuruguria gikundi giki na kwihitithia atongoria ao mwena wa Olkarau moritie Adoethi marahuke na meyumirie kuhuranira mieke yao ikiro-ini itiganite ithenya-ini ria gweterera guthukirwo mieke ino. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhitukira CC wa Adoethi Mungai Kiongo yugite ni iratabarira mubango wa utungata wa Adoethi uria ukuruta mieke mingi ya Adoethi gutungatira muingi wa gicigo giki na njira itiganite. Ngwenda kumwihoya mbeũ njĩthĩ mwiyumirie kura itu thaa ici
nĩyo ciraha itũ kura itũ thaa ici mũndũ wothe tohete kuoya kura wĩyumĩri oya kura oya gĩbandĩ nĩgetha mwaka woka 2027 nĩ tũgakorwo twĩna uge nĩ andũ atongoria tũkahota gũcagũra na nĩgetha tũcagũre atongoria ithuĩ tũrenda magũtũrutĩra wĩra na tũkũrutithania wĩra nao tutigage kwĩyumĩria ta Gen Z atĩ tũrathiĩ kũnegena twanegena twacoka kura-inĩ hĩndĩ ya ballot tũtirĩ na kura cia gũikia kuonania thauti itũ ũguo nĩguo ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ a mĩrangi-inĩ na to mĩrangi-inĩ ĩika ta Nyandarua yothe ona hamwe na Kenya itũ twĩna policy tũrarehe ya Nyandarua Youth Service kuria anake aitũ tũrĩ maheaga mawĩra kũrĩa mashinani ta mĩeri 3 mawĩra ma gũtheria mĩtaro mawĩra ma gũtũgũta thutha wa mĩeri 3 mwanake ũcio tũgacoka tũkamũtwara vocational training center Rĩu andũ ethĩ morĩtio kũnyitana nĩguo mahote kũgunĩka na tabarĩra cia thirikari. Ngiribota Inooro TV kuma Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thegi Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tukara mwena wa gĩcũa-inĩ aini acori ona athaki a mĩthako ya ngerekano kuma mwena ũcio nĩ matongoretio mĩrũrũngano ya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwa ihinda iraya no rĩu nĩ mariganĩtwo. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ Fikirani Jacobs ũrĩa ugĩte ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirikari kũharĩria igongona rĩa mwanya mwena wa Kilifi nĩguo kwekanya andũ ethĩ kuonania taranda ciao ona gũcikũria. Arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya gũthũrima rĩrĩa maigongona rĩa monanio ma ũndũire wa mbari ya Mijikenda rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Kilifi kũrĩa orĩtie ona aikaria mwena ũcio kũnyitĩrĩra andũ ethĩ nĩguo mahote gũkũria taranda ciao. Tumekuja hapa hususan kwa shughuli ambayo itakuwa hapa kuanzia tarehe 27 kupitia kwa Ministry of Creative Economy and Sports, Youth and Sports, na kuna hafla kubwa ya kuweza kumtambua Mr. Ngala mwenyewe, mzee Ngala mwenyewe. Kwa hivyo sisi kama manispaa ya Kilifi tunashirikisha shughuli hii tukiwa pamoja na PS. Lengo na dhamira la kuweka hafla hii hasa ni kumsherehekea nguli wa mziki wa bango ambao ni mmoja kati ya miziki iliyoanzilishwa hapa Pwani na imeendelea kukua sana. Tena kukua kwa kasi zaidi. Mzee anayeitwa Mzee Ngala mwenyewe. Tukiuma kũu gĩcũa-inĩ tũrore kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtio kũnyitanĩra na maabithaa a borithi nĩguo kũhũrana na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri matũũra-inĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ komanda wa borithi Kemboi Kimayo hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe abithaa a ũgitĩri o hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkuui ta ũrĩa Victor Kenothia. Okay. Tumeng'ang'ana to make sure that if festive season businesses will go on as usual without any interference. People will celebrate the Christmas festivities without much problems. Tunyitanire sana hingo ĩno ya thigũkũ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na twamera onao mamenye nĩ mabatiĩ gũkorwo na security yao tondũ no manyite andũ angĩ no makuue andũ angĩ akora na mathiĩ rĩngĩ mahũrĩrwo na kũu njĩra. Angĩ mekinyĩtie nĩ MCA kuma mbunge-inĩ ya Murang'a Gladys Wambui na Mũrunawe Anthony Marobo arĩa matarĩirie wĩhotori wa thirikari ya kaunti harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũkui wa boda. Thirikari ya Murang'a kaunti ĩrĩa ĩnyitĩtwo nĩ Governor Irũngũ Kang'ata nĩ ĩrameciria na meciria mega na musimu wa Christmas nĩ tũroiga mamenyerere makĩhũthĩra mabara maitũ mehũthĩre the gears iria ciagĩrĩire mũndũ ekĩre helmet ekĩre reflector jackets na akue mũthii ũmwe o kwa ihinda na atuĩke patient barabara-inĩ nĩ tondũ andũ aya nĩ tũramabatara nĩ ciana citũ nĩ athuri aitũ nĩ tũramenda magagĩkorwo makĩhota gũthũkũmĩra ciana ciao na nĩguo makorwo magĩhe ona Murang'a County revenue ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩrĩa twaingĩrire nĩ ndaririe na governor na agĩtĩkĩra tũkoragwo na program ya gũthomithagia wana boda boda twamathomithia thukuru ĩrĩa njega mũno ta AA marĩkia makanengerwo driving license ĩrĩa nĩ valid na then yoroho tũkamaingĩria mũbango-inĩ wa Kang'ata Care. Noguo ndĩrauga ndĩna gĩkeno tondũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩtatũ tũkoretwo ya thirikari nĩ tũhotete gũthomithia wana boda boda. Atwarithia boda boda ningĩ nĩ morĩtio gũtĩa mawatho ma barabara
kuona nĩ amwe makoretwo magĩkuruhanio na mĩtino ĩrĩa rĩmwe ĩcũngagĩrĩria ikuũ na angĩ gũtigwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ yao. Ndukua andũ aingĩ tofauti no information itũ nĩ tũrĩ hotaga kana nĩ tũigeragia kuheana gwĩ thirikari itũ kwĩ security nigetha ikohe na ũarifu mahali tuhote gũkorwo tũkĩnina ũarifu ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo. Na orĩrĩ mambura mathi gũkũ mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Ahũri biacara kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ matetete ũrĩa makoretwo magĩthinĩkanio nĩ thirikari cia kanjũ na kũmũrutũrũra kuma kũrĩa makoretwo makĩenderia. Ahũri aya a biacara morĩtie thirikari ya kaunti ĩkorwo ĩkĩruta mwerekera wa kũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩenderia indo ciao, oro ũndũ ũmwe na mawatho marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Oho nĩ matetetie wagi wa maĩ matheru kaunti-inĩ ya Mombatha, makiuga itonga no cio ithiĩte na mbere na gũtherema wendi-inĩ wa maĩ na marori. Na kitu wanafanya tunajua, wanachukua street boys, wanafungua kampuni zao, ndio wanaweka tenda waseme kwamba we are balancing among community. We know and we can track it and we can tell them the truth. Hiyo ndio maana sahi Mombasa kuna umaskini ya hali ya juu. Imeingia kwa watoto wanachinja watu barabarani. Naomba tu county government wakiungana na the national government wapate kutilia manani mambo ya utalii ili wapate kuboresha sekta yetu ya utalii jijini. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrarĩtwo kwamba kũmũka o hanini ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokerera na mohoro mangĩ. Gekonyore Baka modana wera makete kugagate matiri ndogari gwatiri muraiko muiro wahana jairi Hado ni Haroyo Media Services turamwendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year. Na rĩu wakare ndi gũkũ ndangĩkinya tondũ nĩ mwĩhia Ago ndangĩũka agarĩ ndangĩthi matu-inĩ basi gũkũ ti matu-inĩ gũkũ ti matu-inĩ I don't know. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Wewe ndagakia ya gwaka buroti cia gũkomborithia rĩu twĩnakĩo Nairobi Kasarani kĩrĩa tũrakwenderia 1 million cash na 1.1 installment. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo Nairobi County. Buroti ici tũrahe andũ mwaka ũmwe kũrĩha na ciĩna rĩndĩ title deed. Agora kashi tũgakũhe rori igĩrĩ cia mahiga. Doi tuko na busi bili chagua ni pawe na uchague busi. Ndũkĩogore ũtaranagĩrio na maradrons. Hapo sawa.
tuhore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ne digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherekia Mbu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Nitwacokereria tuthii na mbere na mohoro ma Inoro miaraho tugithi na mbere rere ya Cristiano mathiete na mbere na ukungwira thiguku ya Christmas muingi ni uritio ndukandiganirwo ni kurumbuia andu aria matari no hoti wa kuigwa mwago uyu ukungwiri-ini uyu o muingi ni uritie thirikari itabanie mifango mikinyaniru ya kuguithia thogora wa muturire urio hatiriirie andu aingi makiria riri arutwo merekeire gucoka thukuru mwaka ukite. Mwandiki witũ Peter Mwangi eno horo uyu. Ukungwiri wa thiguku ya Christmas no thiete na mbere na gukungwirwo ni Akristiano ona gutuika muingi uritie ndukariganirwo ni kuririkana aria matari na uhoti hamwe na andu akuru niguo kumahotithia ona gukena. Gikundi kia andu akuru kuma mwena wa Wanjohi Kipipiri ni kigunikite na uteithio wa thiguku uria mathukirwo ni andu a wendi mwega mihango-ini iria tabanirio mwena wa Barainya. Ngihoya thirikari akuru aya itu hatire bata wa kumathinikania especially ta thaici hindi ria maratubatara muno aria othe mena andu arwaru ni matuikia kurorwo ni thirikari cia matura ma make sure ni mamenya andu aria akuru meguku maragerera mathina ma mirimo na matuike akumateithia aria me thibitari maremetwo kuriha thibitari mamateithiririe onao na tukohoya andu aitu aria maumagarite mangiona ni wega moke tunyitanire hamwe na ithu tuhe akuru no tukene tondu na thiguku itikire thiru ona mweri mweri oku. Na kuo kaunti-ini ya Laikipia muingi urenda thirikari ithugunde uria thogora wa muturire ungicoka thi amwe andu aingi mathiete na mbere na kuhatiririka makiaria mari mwena wa Kinamba hindi ya gutuga kurwo hamwe na ciana iria ciumite micii itehotete na irio hamwe na indo ingi cia mahuthiro. Muingi ugite aciari mari na kibarua kirito gia kuriha bithi wona thukuru ciacokereria mathomo mwaka ukite. Bata muno ne wandu kunyitana ihinda riria mambura maya ni tondu wa gucokeria ngaitho na kuririkana aria matari na kindu mangiruma kanona aria matari na undu mari naguo nigetha Ngai ahota kumahotithia na ningi ona kira kinini mundu nakio muhuko ri tuhote kugayana na aciangi thie akoneta secondary ma junior riu junior kiingiria mwana
school fees nĩ nditũ mũno, uniform haya rĩu he mwena wa thirikari ndio tũngĩhoya kuma harĩa Kibaki anjirie gũtũhe free education mathi na mbere o ũguo matũhe free education. Nĩ tũkũhoya ona thirikari itũ ĩtũririkane na ĩcũthĩrĩrie mũtũrĩre ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo mũhinyĩrĩrĩku mũno nĩgetha ona matũra-inĩ metĩkĩre gũcokia maitho nakuo thutha nĩgetha ona ithuĩ matũririkane na magatuĩka maũndũ mega. Morĩtie thirikari gũthugunda ũrĩa thogora wa mathomo ũngĩikaikũrũkio nĩguo kũhotithia aciari kũrĩhĩra ciana ciao bithi. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi nde ripoti hiyo. Nao ekwirwo aria mari ceceni-ini ya borithi ya Central tauni-ini ya Mombasa undu umwe na andu aria moruraga matauni-ini ni magite na mweke wa gukungwira thiguku iria marahariririo ni kanitha umwe mwena ucio. Muingi ni uritio thie na mbere na kugana na aria matari no hoti niguo nao magakenera mambura-ini maya. OCPD wa Central Mwanza Kukola ni uritio muingi ukanyitanira na oho na ekwirwo aria mari rumande kuona aigi ao ni makoretwo moritwo ni mwihoko. Hata kwa mashirika mengine pia waige huu mfano. Hawa ni wenzetu, ni vile wako na tunasema wako less fortunate na sio kuwa ati si binadamu. Kwa hivyo mtu yoyote, shirika lolote, kanisa lolote ambalo liko na uwezo wa kusaidia, tuwe tusaidia hawa wenzetu. Endako msikae sana bila kutukumbuka. Mnarudi, mnakuja, mnatusaidia na sisi tunapata kusaidika. Kwa sababu sisi ni wajane, no father, no mother, no husband. Watu kama sisi tunataka muo mnatukumbuka, mnatusaidia mara kwa mara. Jukumu la kanisa na kila mtu kuwakumbuka kwa chakula na mavazi na msaada. So tukumekuja hapa leo kuwakumbuka ndugu zetu hawa na tunafurahia kwamba tumefanikiwa kuwapatia chakula. Japo idadi ni nyingi, ni kwamba inafaa kila mtu angalie serikali na pia mashirika ya jamii kukumbuka wale ambao wanahitaji mahitaji kama haya. Nikurari na gikeno itura-ini ria Zabka Kafati akureri aithio mwenio Joyce Wangari na Flora Mugure magikungwira miaka 100 o mundu na tore Joseph Wachira arataria Wangari uria wina ciana 7 na Mugure uria wina 6 marauga thiri nene ya wendo wa family na mirire ona guikara muikarire mwega nio mari nayo. Itora-ini ria Zabka Kafati ni kuo njiarwa cia akuru Flora Mugure na Joyce Wangari aria ni aithio mwe icemanitie kumakungwira magikinya miaka 100. Family ino ikioya kanya ka hindi no andu me mambura-ini kugomana hamwe tukiro cucu aya eri monete njiarwa cia kinyo 4. Githomo kiria tuthomete kuma kuri maitu ni kia wendo mutumia uyu atumia eri maturitie wendo kuma mari anini maturite matuonetie ithuĩ tũragĩra gwa tata na no hoe family itu aria methu na aria metu na brothers and sisters na maturie wendo ucio. Family maraciritie ate mathondeka keki imwe, keki cioka keki 7 o mundu kana yake koguo andu othe ni marianira. Nao eri thengia wa miaka iyo 100 mariona kirugamo kirungaru matekuhuthira mutirima maitho mao no marona wega na mariona magego makiuga ona githeri ni mahotaga kuria wega. Ariho magego kurarimu nendeaga ira idekendete muno wathaniara gocio nendo wa guthie kurutaga wira na moko na gwika maundu mega gũcoka gwĩka maũndũ marĩa mangĩmũteithia. Ndĩaga irio cia Ũgĩkũyũ, ngakima na mathoroko, ngakima na mũndũri, ngekĩra gĩtairo-inĩ, ngahe na marigũ na kũhoya Mwathani. Heni tondũ Ngai tangĩmũhoya rĩ ndangĩendũra matukũ-inĩ macio. Ngathiĩ gũtua kahũa ngeka tũndũ kahũa nganenganĩra gagathiĩ ũrimũ nigetha ngona kindu. Mirire ndĩaga marigũ na ngakima. Ningenete muno nĩ ũndũ wa mami witũ gũkinyia miaka 100 ngera Ngai wakwa nĩ wega na nĩ agĩrĩire ona kũhe brothers na sisters kũnyitirĩra.
akoro aya marauga kwihoka Ngai gukorwo na wendo kuri family na ningi mundu guikaraga akirutaga wira ni imwe cia thiri iria imahotithĩtie gukinya hau. Ngiribotera Inooro TV kuma Kabati muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thegio Joseph Wachira ni riboti iyo. Na rĩrĩ Akenya marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura ma mathigũkũ, kanitha ũmwe mwena wa Ndendero kaunti-inĩ ya Kiambu ũhungũrĩte mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte na gũtuga makĩria ma bamĩrĩ 150 iria hinyĩrĩrĩku na indo itiganĩte cia gũkũngũĩra thigũkũ. Toria Moses Ngigi aratarĩria. Nyaguthie umwe wa andu aria mari wathe ni umwe wa aria magunikite na thigũkũ kuma kuri kanitha wa Ambassador for Christ mwena wa Ndendero, kuria andu ahinyĩrĩrĩku makinyĩirwo ni uteithio wa indo citiganite ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Angoria ndehigĩte handũ ũguo andũ matige kuona andũ niho mathikire makĩnjĩra tuoka kũrehera thigũkũ twanengerwo kuma kanitha wa Ambassador. Kaya ndirikana ndehithĩte mahuti-inĩ ndigũcoka kũhitha hau. Na nĩtũiguaga nĩ kũrĩ mbeca ciheanagwo kuri andu akuru na andu mawathe, na no ingĩenda kuhoya muheane mutaratara muiganu uria guthiaga kana mugaidi andu uria guthiaga gukorwo na mutaratara mwega nigetha andu matige kuhinyĩrĩrĩka. Andu aria mari no hoti makiurio kuonania utana wao ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra Jesu Kristo. No ithuĩ twĩ kanitha ta wa Ambassador nĩtũkaga kurora mutumia uyu murwaru nitumunyitagirira tondu kwi maundu twikaga kuma kanitha-ini na nie kuma binafsi ni njukaga kamunyitirira ndugamiti ni undu wa kanitha. Uguo ni uria tubundithitio ati tugateithia mundu uria ungi uria utarehota tukamuteithia. Wa mbere muture wakorwo wi murutu muno no kwa thirikari ndia wa umuthi korwo no ihote ku loosen nigetha kugia na circulation ya mbeca thiini wa society kana thiini wa economy ni teithagia muno tondu ndonire ta hindi ya Kibaki ni gwekire na maundu mahuthio economy kahota guthii na mbere kiguruga na wandu makahota gukome na mbeca marekera mihuko. Muthikabu wa kanitha uyu George Kamau akiuga thogora wa iguru wa muturire ni ucungiriire Akenya aingĩ kurwo ni mwihoko, akienda thirikari gutigirira andu othe mena wathe ni mateithika mubango-ini wa thirikari. Thirikari na undu miyurie korwo kwahotekeka data ya andu aria othe akuru na andu aria mena wathe nituiguite complain ro kundu kuingi muno kuri ingi muno matarateithio na uteithio ucio ni thirikari ni rathii na mbere rutite maritwa maudi magite atia no nyeri ko no gucokerwo ringi still censorship ya gutumati andu aria akuru na aria mena wathe data erorwo ringi nigetha itigakorwo mbeca iria ringi cikirutwo ni thirikari irakigerera moko-ini maria matagirire. Ino ni ceceni ya Inooro TV kaunti-ini ya Kiambu na ni njĩtagwo Moses Ngigi. Thegio Moses Ngigi nodo wa riboti iyo. Tukira mwena wa Kirugu ya Akenya ni mathigatĩtwo kũgayana kĩrĩa menakĩo na andũ arĩa matarĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra onao nĩ makũngũĩra thigũkũ makĩria thutha wa kwamũkĩra thigũkũ na makoya na nĩ hĩndĩ ya kwamũkũngũĩra thigũkũ thukuru-inĩ wa Jafred Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa namba nene ya ikaria ya maugĩte nĩ kũrarĩ na moritũ marĩa maracũngĩrĩirie thigũkũ ĩno ndigakorwo ĩrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa Jafred Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuona banene ya andũ kuma taũni-inĩ ya Kagumo mekinyĩtie na nĩguo makagĩa na ihinda rĩa kũrĩanĩra. Na thutha wa igongona rĩrĩ gũtabanio rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti gũkorwo makĩririkanaga arĩa matarĩ na ũhoti na nĩguo gũkinyanĩria wendi wao makĩria mambura-inĩ ma thigũkũ. Arĩa matarehota kana mũndũ ũtena thigũkũ oke tũrĩanĩre hamwe, toguo nĩkĩo ĩyo nĩyo thĩmu ya thigũkũ. Ndukari uria wiki angĩkorwo wĩna ũhoti ũka-invite andũ arĩa angĩ mũkarĩa thigũkũ handũ hamwe. Jafred Munyiri ũrĩa ũkoretwo agĩtabania igongona rĩrĩ oro mwaka augĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire kĩmũhuko na ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie thigũkũ yao kĩringithanio na mĩaka na hau kabere gũkũ akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũgayanaga kĩrĩa menakĩo na arĩa matarĩ. Kwĩna thĩna na koguo ni no twĩkire ũrĩa andũ mecirio na thirikari ithikĩrĩrie ground yone atĩrĩrĩ andũ nĩ maũndũ marĩkũ marahĩtũkĩra nigetha mateithie andũ mahote gũkoragwo na kĩndũ mangĩrĩa na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa aingĩ arĩa magunĩkĩte makindĩrĩte makiuga atĩ mwaka ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũhũthũ kũrĩ ona Akenya aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Twarĩanĩra rĩ ona ũngiumĩra barabara ũgĩikũrũka ũguo rĩ tũthiaga tũgĩkaga ithuothe. Nĩguo bũrũri wothe ũteithio andũ matena mbia
na rä mwarimu nä atubotire gå tå rathima na tå nyita thä inä wa kagumo yothe nginya andå må mä te gatwe makauma kä aragana makauma kabonge makauma Waigiri makauma Kare-inä na mothe mokete magacemania gå kwa mwarimå tå karä ithuothe tå kä tinganä ire ithuothe handå-inä ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inä ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni wa Thuku nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩkia ĩmwe ya riboti cia mwanya kiumia gĩkĩ, Joel Olwanga Okama kana Tony wa Kinanda egĩrire ngumo kũraya na mũciĩ ya gũkorwo arĩ na ũhoti wa mwanya wa gũthĩa, kũringithia o hamwe na gũtukania nyĩmbo cia Mũgĩkũyũ cia mũgithi thengia gũkorwo arĩ mũciarwo wa rũrĩrĩ rwa Abaluhia kuma kaunti-inĩ ya Vihiga. Wendo wake harĩ rũthiomi rwa Mũgĩkũyũ na nyĩmbo ciake nĩ rwamũtũrire kĩrathi-inĩ gĩa kwenda kũmenya rũthiomi rũrũ, na thutha wa gũtaũkĩrwo nĩ mĩikarĩre ya maũndũ akĩanjia gũthaka kinanda na nyĩmbo cia mũgithi. Ngũrani yake na aini angĩ ahũragĩrwo keyboard kana kinanda gĩtheri. Mwandĩki witũ Dan Chege nĩ acemanĩtie na Tony wa Kinanda na atwarĩria riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Kirigiti, kaunti ya Kiambu, tucemanĩtie na Joel Olwang Okoma na ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩa ũini ta Tony wa Kinanda. Nĩ mũini wa mũgithi, mũgithi wa Mũgĩkũyũ nawe nĩ Mũbaruhia, arũthomete rũkaingĩra mĩkiha-inĩ na arũthĩaga mĩthũ ĩkarega ndare. Akunya kinanda acoke ongerere na mũrũri wake, ũngĩrwo ti Mũgĩkũyũ ndũngĩaga gwĩtĩkia. Tony wa Kinanda nĩ Mũbaruhia kuma kaunti-inĩ ya Vihiga, no rũthiomi rwa Gĩkũyũ arwaragia ta rũrĩ mĩthia-inĩ ya ndwara ciake. Marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo, marĩa me gĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Joel Olwangu Okoma. Hihi nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie kwenda kũmenya rũthiomi rwa Gĩkũyũ o hamwe na kũina nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ? Ndokire ngĩgĩa na tama ya kwenda kũmenya Gĩkũyũ, tondũ rĩu kũrĩa ndaima rĩ gũkwaragio gĩgĩcagi lugha ya mami. Rĩu nĩ ndoka gũkũ nakuo nĩ ndaigua lugha nĩ yacenjia, so nĩ ndagĩire na kwenda mũno kũmenya. Anyotokire nyota yake kwenda kũmenya kwaria na gũtaũkwo nĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ na njĩra ya gũkorwo acemanirie na andũ mekinyĩire kĩmĩtugo na mĩikarĩre, na arĩa mamũnyitire guoko na ũngĩmũria endete Gĩkũyũ ta nyama. No niĩ arĩa ndacemanirie nao mabundithirie Gĩkũyũ piwa, ngĩcoka ngĩkorwo na niĩ nĩ ndĩrenda mũno kũmenya, especially kwanja harĩa ndagimarĩire rĩ, nĩ ndendire mũno gũikara na andũ akũrĩrĩru kũngĩra Agĩkũyũ. Rĩu nĩ ndona ndaigua ũrĩa mareka ũrĩa mararia. Rĩu hau aratarĩria ũndũ wa kũgegania wa ũrĩa acokire kũnyitwo guoko nĩ ũmwe wa aini arĩa atũire erirĩirie mũno kũina tao na ũrĩa wacokire kũmũteithĩrĩria makĩria. Thutha ũcio akĩigua nĩ ndahũra kinanda wega mũno, agĩũka akĩngora kĩnjĩra ũinaga kũ, ngĩmwĩra niĩ ona ndinaga no ingĩkĩona ha kũina no ndingĩthũra. Akĩnengera ngiri, rĩu ndĩ ngiri na merĩ na ndiuma naki. Agĩcoka akĩhe namba yake na akĩnjĩra rũciũ rĩ nĩ ngakũhũrĩra tũcemanie nawe Rũirũ. Augaga rũrĩmĩ rwake na ngogoyo ya mĩtugo ya Mũgĩkũyũ nĩcio imũtũirie tĩri-inĩ wa Mũgĩkũyũ na kũmũhe ngumo kũraya na mũciĩ. Ndakundoraga manyira ta ikũmbĩrĩ tarĩ mbembe, kũrega nĩ waganirwo ningĩ niĩ ndĩmwĩtũkĩrĩ. Rĩu Tony wa Kinanda arĩ na igweta harĩ ũini wa nyĩmbo cia mũgithi kũndũ gũtiganĩte, no ĩndĩ no aratarĩria mamwe ma mathĩna marĩa mokanagia na gũkorwo ndaciarĩtwo arĩ Mũgĩkũyũ kana gũkorwo gĩbandĩ gĩake gĩtithomaga rĩtwa rĩa Mũgĩkũyũ. Rĩu gathĩna gakoragwo haha, ona arĩa matiga rĩu arĩa nyinagĩra, ona aya maheaga mawĩra, rĩu tũritũhanagĩra rĩrĩ nĩ ndathiĩ nĩ twaria wega ũguo tũraria, nĩ twarĩhania wĩra, nĩ ndoka na nĩ ndaruta. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ ũkĩndĩha, rĩu thiaga gũtũma andũ makĩnjũĩ Tony wa Kinanda, rĩu thiaga gũtũma ona expect onokorwo ndũkuona rĩtwa Kinanda hau M-Pesa rĩ nĩ wetereire kuona Tony, ũgathiĩ ũgakorwo na Joel Okoma,
ni gotire ciathie gukakaja riu kibarwa gikoragwo gutariria mundu riumite ku tondu mundu ucio oi ndi mwikuyu na ndaina giko agairu mai aurire thani no maigwe mari okuria mari enda matuna matigwa nĩ thabarĩ ya mĩaka kenda ĩrĩa rĩu Joel Okoma ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Tony wa Kĩnanda akoretwo agĩcanjamũra mũingĩ na kũmainĩra nyĩmbo cia Gĩkũyũ na kwamũkĩrio na njĩra nene mĩena ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Dan Chege. Thegio muno Dan Chege nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩa tũkũmũka hanini tu twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Ati gari icio ciathiaga kũ ngari icio ciathiaga mũthenya wa thigũkũ. Rĩu reke ndĩmwĩre mambura ma Christmas nĩmo maya. Niĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ kũmwendithĩria kirithimathi njega. No na ngĩmwendithagĩria kirithimathi njega. Barabara ici-rĩ cikwenda gũthio kahora rĩrĩa mwathiĩ gũkũngũĩra na andũ anyu. Ngari angĩkorwo nĩ ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũndũ ũmwe. Angĩkorwo nĩ andũ atatũ nĩ andũ atatũ. Ririkana kwĩyoha kamũcibi nĩgetha ũhote gũkinya Jerusalem kuma timu Mũgambo wa Mũrĩmi. Tũrakwĩra Merry Christmas. Ngari icio ciathiaga kũ icio ciathiaga ciathiaga hena The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii, ungaponelea tu.
wait? Pay a Lea Premium. C'est compliqué. Kupika Lea Premium. C'est compliqué. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tahura bisa wenyiteire broti gicua-ini kundu kirorerwa kundu kuri na riera ria gutuma wiigue wiiganire na ugaikaraga wiguite ta wi holiday ugacoka ugacera huguru-ini cia iria-ini ugikenagirira uthaka wa maundu matiganite maria mari gicua-ini na matumite Vipingo gukorwo na ngumo njega ma. Riu ta imagine wina ng'undu yaku kundu kuria kwina demand muno nikuo Vipingo, kundu ugwaka mucii waku wa kuhoreraga niguo holiday home. Uyu niguo mweke waku wa kwigira na kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Kwegera dio igikite atia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811*496#. Kirinyaga County, are you ready? Adu Amoya, we are back, bigger and better. Mugithi wa kukata na shoka twakora huri guo the Quiv Sound Station Lounge ni tariki 31 dumo ya kurogia mwaka. Tukureheire aini aria wendete Mike Murimi, Neki Jo, Maderire iria kuhea mutumio hana mami imwetage maidia no thakiro kigoco ni mundu gwitwo Jeremano. Semania nanie kehiki wa karede wa Deithi Jonato yikonyere gakoro ndi hau uguo na nindi gagikorwo kuo ni undu wa mutukanio mwaki titogo DJ Mark George Msapre na mundu gwitwo Kamonde tugakorwo twi hau uguo tuki MC nake amemerekia matiganete Ainoro TV na Ainoro FM watakuwepo. Tugakorwo twi live kuria Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Kosa uchekwe. Ngatho cia mwanya ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini ihinda-ini riri tukumurika kuria iharo-ini kuria Wanjiru Mbogu wa Karani niwe president wa kiama gia tennis guku bururi-ini thutha wa guthurwo hatari no ng'ethaniri o wothe na riu agutungata kwa ihinda ria miaka 4. Wanjiru uria wari muthaki wa tennis miaka-ini ya na hau kabere aihuritie ithenya riria riatigirwo utheri ni James Kinai thutha wa kurikia gutungata matina meri. Wanjiru nowe ukoragwo ari munini wa president wa kiama gia tennis gitaro-ini kia Africa. Hari gikarano-ini kingi kia kanjo ya tennis bururi-ini Nancy Duko athuritwo ta mwandiki munene thutha wa kuhota James Maina na kura 24 gwa kenda. Martha Tirop, James Degwa o hamwe na Rose Wanjala nio magutungata mari anini a president guku Esther Saya agithurwo ta muigi wa kigina. And honored by the trust that you have placed in me. This is a great responsibility to serve, to build, and to lead TELUS Kenya forward with clarity, with courage, and with care. The gift I bring you to this council is courage. I do not subscribe to impossible because I know it can always be done. I believe that with the right people, the right values, and the right systems, progress is always possible.
Thutha wa gwikiria muthenya wa ira ngucanio cia mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka wa 2025 nĩ icokereirie ũmũthĩ mĩaraho kũrĩa ikũingĩra raundi ya kerĩ na gũthakwo ngucanio 4. Ngucanio cia mbere igĩrĩ igũkorwo irĩ cia gĩkundi kĩa B kũrĩa thaa 9:30 Angola ĩgũthaka na Zimbabwe, naguo thinashara hwainĩ Misri ĩthake na South Africa. Thaa 2:30 cia hwainĩ nĩguo ngucanio cia gĩkundi kĩa A ikwambĩrĩria na Zambia ĩkwambũrana na Comoros. Gũkũ thaa 5 cia ũtukũ Morocco ĩkĩambũrana na Mali. Na umwiroreri ni otukorwo tugitirira mohoro maitu ma ithaa riri. Ngamucokeria ngatho inyuothe mwanyitanira na ithui kuma kuri John Kinuthia rugaratwirora ekuria Kisumu mwena wa Maseno, Wachiro Kanini ekuria Mununga Gatukuya, nake Jane Kobo ekuria Kasarani, Peter wake Gosho Gatugu kia Mufara, Tabi Mobile Spares nake ekuria mwena wa Juja, Isaac Wanjala Bungoma, na tukirikiriria kwina Shiko Magi o hamwe na Newton Thuku acio nao me mwena wa Utawala. Onawe haria hothe uri twakwendithiria thigũkũ njega o hamwe na mĩaraho mĩega. Nĩ njĩtagwo Kate Muthoni. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.